Mũini Joy Janet ahotetwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno na maithori ma gĩkeno. Nĩarakorirwo akiumbũrĩra mafans ake ndeto cia magegania na onake ategwĩtĩkia atĩ this is finally happening to her. Joy Janet, o ta ũrĩa ũkĩũĩ, nĩarakoretwo akĩina o agĩthiaga na mbere na mathomo make, na last year, rĩu mwaka ũyũ wa 2022, aragĩkorwo agĩtiriha gĩthomo gĩake. She completed her high school, na nĩ ndeto arakorirwo agĩshare na mafans ake na marakenanĩra nake ũhotani ũcio agĩtiriha gĩthomo gĩake in high school. Na rĩu nĩ hĩndĩ egũgĩkorwo akĩhota gũfocus na ũini wake 100% thutha wake gũkorwo akĩrĩkia gĩthomo. Na immediately thutha wa gũkorwo akĩrĩkia gĩthomo gĩake, nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũtangatha na gũshare ndeto cia magegania mũno na mafans ake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. It was a blessing on blessing. Immediately after kũrĩkia cukuru, nĩ arakorirwo akĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno, ũhotani ũrĩa aracokire gũkorwo agĩcokeria mafans ake ngatho cia mwanya mũno, akiuga this win is for them. Joy Janet, of course, being an artist, nĩ akoragwo na YouTube channel, na YouTube channel ĩyo yake mafans ake nĩ marakorirwo makĩyumĩria na kũmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno nginya aragĩkorwo akĩhit the 100,000 subscribers mark, ũndũ ũrĩa rĩu aracokire gũkorwo agĩtugwo na award, the YouTube Silver Play Button nĩ YouTube, nĩ gũkinyia 100,000 subscribers, ũrĩa nĩ ũhotani mũnene mũno na aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. She took to her Facebook page to share the good news with all her fans, akiuga were it not for them, this award ndangĩakorwo akĩmĩona, na oho gũcokeria Shiro wa GP ngatho cia mwanya mũno for the continued support in her entire music career. Joy Janet akiuga, "Ariririri, we have finally been awarded a YouTube Silver Play Button for attaining 100K subscribers. Glory to the Most High. Thanks, Mom Shiro wa GP HSC, for the support. Thank you, my fans, for your love and support." Na aragĩkorwo agĩshare even the award, mafans ake makĩmĩone, tondũ ma akiuga this is for them, ĩno na ti yake, it is for them. Nĩo mamũhotanire gũkinyĩria 100,000 subscribers, nĩo kwĩyumĩria kũnyitanĩra nake, kũmũnyitĩrĩra, kũnyitĩrĩra ũini wake up until she hit the 100,000 subscribers mark. Mũndũ ũngĩ onake arakorirwo agĩkũngũĩra ũhotani ta ũyũ nĩ Simon K. Onake channel yake nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhit 100,000 subscribers, na onake nĩ arakorirwo agĩcokeria mafans ake othe ngatho cia mwanya mũno for this huge win. Na to the two, congratulations to them. Congratulations, Joy Janet, na congratulations, Simon K, on this big achievement. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.